Ũngĩgweta rĩtwa rĩa Dr. Ekuru Aukot, meciria ma andũ aingĩ mangĩcoka hĩndĩ ya mihang'o ya ũthondeki wa gatiba, amu nĩguo agĩire ngumo nene kuona arĩ umwe wa ataaramu arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa yathondekire gatiba. Kĩhumo gĩake nĩ kaunti-inĩ ya Turkana, mwena wa Kapendo, kũrĩa aciarirwo mĩaka 45 mĩhĩtũku. Gũkũ no kuo akũrĩire, o agĩthiaga na mbere kũrĩithia mahiũ ma aciari yake, arĩa marĩ arĩithi a gũthama-thama. Athomeire watho university-inĩ cia Nairobi na Warwick. Mwaka-inĩ wa 2006 nĩ aheirwo wĩra ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa gikundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kituo cha sheria, kĩrĩa kĩheanaga motungata ma kĩwatho na mũno maũndũ-inĩ megiĩ ihoto cia mũndũ. Ũmenyeru wake maũndũ-inĩ megiĩ watho nĩ ũmũheithĩtie gĩtĩo na anaruta wĩra ta mũtaaramu kambuni-inĩ cia kuma Amerika, na nĩ acangĩire harĩ kũiga mĩtaratara ya kũrũgamia bũrũri mwerũ wa South Sudan na agĩteithĩrĩria hanene harĩ kũmba thirikari ya bũrũri ũyũ. Makiria mao, Dr. Aukot ni anyitanire na timu ya ataaramu wa gikundi gĩa kĩmabũrũri kĩa IDEA kĩrĩa kĩrutaga wĩra wa gũthondeka gatiba, na nĩ anyitĩte itemi gũthondeka gatiba cia mabũrũri ta Tunisia, Egypt na thutha ũyũ bũrũri wa Liberia, kũrĩa akoretwo arũgamĩrĩire ta mũtaaramu mũnene kuma mwaka-inĩ wa 2014. Ona gũtuĩka ndarĩ aingĩra ũteti-inĩ kũhũranĩra giturwa o gĩothe, Aukot nĩ anĩrĩire kũhũranĩra giturwa gĩa president githurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Tarĩki 28 mweri-inĩ wa gatano, Dr. Ekuru Aukot arĩ wa mbere kũhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya ithurano IEBC ta mũhũranĩri wa upresident na tigiti wa Third Way Alliance marĩ hamwe na mũnini wake Emmanuel Nzai. Atongoragia kambeni yake na rĩtana rĩa fagia wote rĩrĩa nĩ kuga kweheria atongoria arĩa makoretwo makĩgwatĩra ũtonga wa mũingĩ na njĩra ya ngukumio, na ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa ekĩrĩire manifesto-inĩ yake. Every year in this country we steal 700 billion Kenya shillings. The corporates do not account for 700 billion. That's about 1.4 trillion Kenya shillings that we actually lose to theft of public money. Now at the heart of that theft is actually the leadership of this country. Gũtuĩka aumĩte mwena wa Turkana, kũrĩa nĩ kumwe kwa icigo iria itigĩtwo na thutha mũno ũthii-inĩ wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa mwanya, na nĩkĩo eranĩire gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mathomo na njĩra nene. If it wasn't for the opportunity of education, this son of a nomad from Turkana, from Kapedo, will not be seeking the presidency of this country today. Akenya magĩthiĩ na mbere gũtua matua mao, tarĩki 8 mweri wa kanana, Dr. Ekuru Aukot marĩ hamwe na mũnini wake Emmanuel Nzai, marĩ na wĩtĩkio atĩ nĩo makehokerwo ũtongoria wa bũrũri ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.